Nĩtwacokereria thĩinĩ wa taũkĩrwo ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ndeto ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio kwa ihinda iraya nĩ thirikari na nginya minister wa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen, ũhoro wĩgiĩ mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kaingĩ kaingĩ. No ndĩrenda twambe tũgũcokie na thutha, tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rugĩte igũrũ rĩa kũhanĩka kwa mĩtino ya barabara icigo-inĩ ingĩ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ. No mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, tũcoke na thutha nginya mwaka wa 2021. Nĩ ũkũririkana ũyũ nĩguo mwaka wa mbere mĩhang'o yanjĩrĩirie gũcokereria thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Mwaka ũcio wa 2001, andũ arĩa makuire na mĩtino kana kumana na mĩtino ya barabara marĩ hakuhĩ andũ 5,000, makĩrũgamĩra 4,579. Andũ acio nĩ macokire makĩongerereka mwaka ũcio ũngĩ warũmagĩrĩra wa 2022, magĩkinya 4,690, ona gũtuĩka mwaka mũhĩtũku andũ acio nĩ maikũrũkire nginya 3,704. Mwaka ũyũ tũrĩ, riboti ici kana namba ici nĩ kũringana na rũhonge rwa ũgitĩri barabara-inĩ, nĩruo NTSA, na tũgĩkinya tarĩki 1 mweri wa 4, andũ arĩa makuĩte marĩ 1,189. Gũkinya haha tũrĩ ũmũthĩ, mũigana ũyũ nĩ wongererekete, tondũ kwa mũhiano ta ũmũthĩ andũ 14 nĩ makuire mĩtino-inĩ ĩrĩ ĩtiganĩte ya barabara kũrĩa mwena wa Kericho na nginya kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Nguraro iria tũrĩ nacio gũkinya haha nĩ 3,300, na namba ĩyo yahota gũkorwo yongererekete makĩria. Andũ matanyihĩire 3,000 nĩo makuaga o mwaka. Tũrauga haha matanyihĩire 3,000 nĩ gũkorwo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rugaga andũ arĩa makuaga kumana na mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka 3,000 na 12,000. Gĩcunjĩ kĩa 83% kĩa arĩa makuaga mĩtino-inĩ ya barabara nĩ arũme. Nĩ kĩa arũme makuaga kũrĩ atumia. Matereba aingĩ nĩ arũme, andũ arĩa kũringana na ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte matagĩrĩire gũkorwo na guoya nĩ arũme. Kwoguo hangĩkorwo na mũndũrũme na mũtumia marakĩrania barabara, mũndũrũme nĩwe ũgwĩciria nĩ egũkorwo akĩrania ngari ĩrĩa ĩtanakinya, no mũtumia nĩ egwĩtigĩra eterere ngari ĩyo ĩkĩranie nĩgetha we akĩre barabara. Ũguo nĩ kuonania mũtumia ũcio mũthenya ũcio nĩ ekũinũka. Mũndũrũme oragwo nĩ ngari ĩrĩa ĩkũhĩtũkaga kana agurario. Nĩkĩo gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa makuaga marĩ arũme. Bũrũri wa Kenya, kũringana na hathara ĩrĩa yumanaga na mĩtino ya barabara, nĩ hathara ya mũthemba ũrĩkũ? Rĩrĩa andũ makorwo mĩtino-inĩ ya barabara, magurario kana makua, ta rĩu niĩ ngĩhũthĩra ndĩ ta mũhiano, ũndũ ũngĩhanĩka mũtino-inĩ wa barabara, wĩra ũrĩa mũndũ ũcio ararutaga, wĩra ũrĩa ndĩrarutwo ũkũrutwo nĩ mũndũ ũngĩ. Andũ arĩa othe manjĩhokaga kumana na wĩra ũrĩa ndutaga nĩ megũikũrũka, kana ndikũhota gũkorwo ngĩmatangĩkĩra ũrĩa ndĩmatangĩkagĩra. Ũguo nĩ kuonania harĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũgũcenjia kumana na mũtino ũcio wahanĩka. Harĩ mũndũ ũkũrwo nĩ mũruti wa wĩra, koguo ekũbatara gwetha mũndũ ũngĩ. Harĩ mũndũ ũkũrwo nĩ mũndũ arehokaga hihi amũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Kwa mũhiano, thogora ũyũ ningĩ nĩ wongereirwo nĩ thogora wa kũrigita arĩa magurara kumana na mĩtino ya barabara. Nĩ wakorwo mũtino-inĩ wa barabara, mũndũ nĩ agĩaga nguraro ya mũnyiginyigi ĩrĩa twĩtaga spinal cord. Mũndũ ũcio nĩ agĩa na wathe, aremwo nĩ gũthiĩ na magũrũ. Hena thogora wa ndawa, hena thogora wa gũthiaga thibitarĩ kũmoyo kana kĩrĩa twĩtaga therapy, na hena thogora wa angĩkorwo nĩ arĩhũthagĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩ tũmagũrũ kana ĩrĩa twĩtaga wheelchair. Ũcio wothe nĩ thogora, na mũndũ ũcio harĩ maũndũ atangĩhota kwĩĩkĩra, koguo nĩ ekũbatara kwandĩkĩrwo mũndũ ũngĩ nĩgetha amũtangĩkĩre. Maũndũ macio nĩmo matũmĩte thogora ũyũ ũkorwo ũkĩambata na gĩkĩro kĩnene ũguo. Koguo na njĩra nguhĩ, tũngĩnina mĩtino thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ici nĩ imwe cia mbeca iria tũngĩhonokia. Mĩtino mĩingĩ ĩhanĩkaga mũthia wa kiumia, wikendi na thikũ cia thigũkũ, na rũciũ twĩna thigũkũ ya Idul Fitri. Koguo kũringana na ũthuthuria ũyũ, ndirakiuga ũũ na ũru, no kũringana na ũthuthuria ũyũ, haya gũkorwo harĩ mũndũ ũrĩa ũrataũkĩrwo, rũciũ nĩ mũthenya wa thigũkũ, matua marĩa agatua rũciũ nĩ magatũma akorwo na mũtino wa barabara. Arĩkorwo we no ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa tũrarĩrĩria haha, ũkinyũkie makinya mangĩgiria mũtino ũrĩa hihi waya kũhanĩka, ona gũtuĩka tũkiugaga mũtino ndũrĩ njamba. Mĩtino ĩno ĩhanĩkaga gatagatĩ ga thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na thaa 2 cia rũcinĩ. Koguo na njĩra nguhĩ ĩhanĩkaga mathaa ma ũtukũ, rĩrĩa matereba maratwarithia ngari marĩ arĩu. Rĩrĩa matarona wega, rĩrĩa matarona marũri ma barabara kana barabara imwe itirĩ na marũri, marateng'eria ngari gũkĩra gĩthimi, na rĩo andũ arĩa angĩ ningĩ marakĩrania barabara mathaa ma ũtukũ, ona gũtekura ndereba ndakoragwo akĩona wega ũkĩringithania na mũthenya. Haya, turore imwe cia itũmi. Itũmi ici ti ciothe, no imwe cia itũmi iria itũmaga kana irehaga mĩtino ya barabara, na to gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũndũ ũhoro wa mbere nĩ matereba gũkorwo marĩ arĩu. Mũthenya ta wa rũciũ wa thigũkũ, arĩu aingĩ maugaga ngari nĩ yũĩ kwao, wahũra ngari mwaki nĩ ĩkũmenya ũrĩa ĩgũthiĩ. Ĩyo nĩ macini. Matereba marĩa rĩu ningĩ matereba manogu, ũhoro ũyũ wa mĩnoga kaingĩ ũhutagia matereba arĩa mathiaga ng'endo ndaya kana arĩa matwarithagia marori. Ningĩ gũteng'eria ngari gũkĩra gĩthimi, kũrĩ kũrĩa gwĩtĩkĩrĩtio ngari iteng'ere, no angĩkorwo hihi ũrĩ taũni-inĩ oro yothe ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩteng'eria ngari. Kĩrĩa gĩtũmaga ihenya rĩrehe mũtino wa barabara nĩ gũkorwo ngari ithiĩte na thibindi nene kana na gĩkĩro kĩnene, wone kĩndũ mbere kana wone ũhotekeku wa mũtino, ona ũngĩranga mburĩki ngari ĩyo ndĩkũrũgama ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha ũgirĩrĩrie mũtino ũcio gũkorwo ũkĩhanĩka, tondũ thibindi ĩrĩa ĩgũthiaga nayo no ĩgũthiĩ na mbere nayo mbere ya ĩrũgamĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra thimũ. Mũndũ agĩtwarithia ngari, nĩ wahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ, nĩ ũrenda kuoya thimũ ĩyo ũgathiĩ ũkĩaragia nake, kana ũkandĩkĩrwo message ũgeciria nĩ ũgũcokia message ĩyo. Amwe ona manyitaga kĩgara na magũrũ ũikarĩte thĩ nĩgetha ũhote kwandĩka ndũmĩrĩri nguhĩ. Ũndũ ũcio ningĩ ũkeheria maitho maku kuma barabara-inĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũcũngagĩrĩria mĩtino. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ barabara thũku. Nĩ barabara thũku na njĩra ya bara imwe ciĩna marima, koguo ngari iria irahatũkĩra hau nĩ irageria gũthema marima macio. He ndereba ũgũka ateng'eretie ngari atekũmenya hena irima, arĩone ndagĩka ya mũthia agĩthiĩ kũrĩeherera, na ngari ĩyo nĩ ĩgũteng'erete, ngari ĩyo nĩ hakoragwo na ũhotekeku wa kũgaragara. Barabara itarĩ na marũri, barabara ciothe ihĩtũkagĩrwo nĩ ngari nĩ ciagĩrĩire gũkorwo na marũri. Haya, ngari gũkorwo itakinyanĩirie ikĩro, imwe itikorwo ciĩkĩtwo inspection irĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Ũthuthuria ũyũ ningĩ nĩ kũringana na rũhonge rwa WHO, thĩinĩ wa thĩ andũ matanyihĩire 1,200,000 nĩo makuaga o mwaka kumana na mĩtino ya barabara. Gatagatĩ ka andũ 20 million na 50 million nĩo maguraraga kumana na mĩtino ya barabara. Na wakĩona hathara ĩrĩa tũhĩtũkagĩra, koguo nĩwona hathara ĩrĩa mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ monaga angĩkorwo gũkũ bũrũri-inĩ tũrakinyia hakuhĩ 800 billion kumana na hathara ya mĩtino ya barabara. Ikuũ nyingĩ nĩ cia andũ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 5 na mĩaka 29. Gĩcunjĩ gĩkĩ kana andũ a ũkũrũ ũyũ arĩa makuaga mũno moragagwo nĩ mĩtino ya barabara, na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga thĩinĩ wa thĩ ĩhanĩkaga thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marathiĩ na mbere kana marakũra. Mabũrũri mothe ma gĩtarũ kĩa Afrika haha nĩho marĩ. Koguo gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika nĩkĩo kĩna ngari iria nini thĩinĩ wa thĩ, no nĩkĩo kĩna mĩtino ĩrĩa mĩingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, kumana na hihi kwaga gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mawatho ma barabara, barabara kwaga gũkorwo itakĩtwo wega, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Arũme mena ũhotekeku wa maita matatũ gũkua mũtino-inĩ wa barabara ũkĩringithania na atumia kana airĩtu. Nĩ gĩtũmi kĩrĩa twatarĩria hau mbere. Mũgĩkũyũ augire karĩ guoya kainyũkĩire nyina karĩ kagima. Gwĩkĩra ngũbia ya nduthi, helmet, nĩ kũnyihagia ũhotekeku wa gũkua na maita matandatũ. Rĩrĩa rĩothe wakuo nĩ nduthi waharũkia ngũbia, ũmenye nĩ wenyihĩria na maita matandatũ ũhotekeku wa gũkua ona nduthi ĩyo ĩngĩgwa kana ĩringane na kĩndũ. No ũngĩkorwo ũtarĩ na ngũbia waya gũkorwo ũgĩkua kana nginya kũgurario ũru. Kwĩyoha mũcibi nĩ kũnyihagia ũhotekeku wa gũkua na gĩcunjĩ kĩa 50%. Ĩyo nĩ nuthu. Weyoha mũcibi nĩ weheria gĩcunjĩ kĩa nuthu gũkorwo ũgĩkua angĩkorwo ngari ĩyo nĩ ĩgũkorwo mũtino-inĩ wa barabara. Kũiga kana gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩru, ririkana nĩ kũrĩ tũtĩ tũkoragwo tũthondeketwo twa ciana nĩgetha ũgakĩoherera gĩtĩ-inĩ kĩa ngari. Ũngĩiga kana gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ, wanyihia ũhotekeku wa kana kau gũkua kũngĩgĩa na mũtino na gĩcunjĩ kĩa 71%. Nĩ mũgarũ na watho kũnyita kana na moko ũrĩ ngari-inĩ, tondũ we wĩyohete mũcibi ũkanyitĩte na moko maku. Kũngĩgĩa na mũtino wa barabara, kĩrĩa kĩa mbere ũgwĩka nĩ kũgeria kwĩnyitĩrĩra ũrekie kana kau. Ti atĩ nĩ kwenda ũrenda gakorwo gakĩringwo kana kũgurario, no ũrĩa mwĩrĩ waku wĩkaga rĩrĩa rĩothe hakorwo na mũtino wa barabara. Na tondũ ũguo nĩguo ũgwĩka, ũguo nĩguo ũmbĩtwo, nĩ wega kũiga kana kau itĩ-inĩ iria ikoragwo ithondeketwo nĩgetha gakorwo kanyitĩtwo ũndũ gatangĩgurara kana nginya gũkua. Itanya rĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN nĩ kũnyihia mĩtino kuma harĩa tugire andũ mirioni 1.2 kũrenga ikuũ iria ciumanaga na mĩtino ya barabara na nuthu, koguo ikuũ icio ikorwo igĩkinya 600,000. Haya, nĩ tũhutirie hana twauga rĩmwe barabara thũku nĩ ikoragwo ikĩrehe ũhotekeku wa mĩtino ya barabara. Barabara ĩrĩa tũngĩkiuga njega kana njagĩrĩru yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana atĩa? Na rĩrĩa tũkĩhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ, wĩcirie barabara iria ũhũthagĩra kana ciĩna maũndũ maya mothe. Barabara cia bũrũri wa Kenya kana ciĩna maũndũ maya, tondũ maya tũkũgweta nĩmo mathondekaga barabara ĩrĩa tũngĩta njega. Wa mbere, barabara oro yothe ĩrahũthĩrwo nĩ andũ na ngari no nginya ĩkorwo na ha gũkĩranĩria. Mũndũ akiuma mũkĩra ũyũ akĩre mũkĩra ũyũ ũngĩ, nĩ mũgarũ na watho andũ gũkorwo magĩkĩranĩria bara gatagatĩ. Hagĩrĩire gũkorwo harĩ na gĩkĩrĩro na ikorwo irĩ nyingĩ. Ti ũkauma haha ũgathiĩ kilomita 1 nĩgetha ũkĩranie ũcoke ũcoke harĩa ũgũthiaga, andũ aingĩ nĩ mekwaga gũkorwo makĩhũthĩra gĩkĩrĩro kĩu. Na no nginya ĩkorwo na harĩa athii megũthiĩra, ti gũkĩrania kando ya bara kana harĩa barabara ĩhĩtũkĩire hau mwena-inĩ nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na kabarabara ka andũ gũthiĩ na magũrũ. Ningĩ no nginya ĩkorwo na marũri mothe ma barabara. Angĩkorwo he handũ hena bump mbere, hakorwo na rũri mita ta 50 kana 100 kuma harĩa bump ĩyo ĩrĩ. Angĩkorwo hena kona, hakorwo na rũri rwa kuonania, angĩkorwo nĩ hakĩragĩra ciana, angĩkorwo nĩ hakĩragĩra nyamũ, marũri mothe marĩa magĩrĩire ma barabara makorwo mekĩrĩtwo. No rĩu thĩna wa haha marũri nĩ ũrehagwo nĩ arĩa makoragwo thũgũrĩ-inĩ ya cuma ngũrũ. Thirikari, NTSA, Ministry ya ũkui nĩ yoka nĩ yekĩra rũri, rũri rũrũ rũkanyina thikũ 2 3 rũgoka rũkaiywo. Ũndũ ũcio nĩ ũigaga mĩtũrĩre ya andũ hatĩka-inĩ. Maũndũ marĩa mangĩ barabara njega yagĩrĩirwo gũkorwo namo nĩ ĩkorwo na gwa gũtwarithĩria mĩithikiri. Kwanja haha tũtigĩtwo na thutha mũno tũrĩ ta bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika, tũtihete gĩtĩo atwarithia a mĩithikiri, na ti barabara nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciĩna gwa gũtwarithĩria mĩithikiri. Ningĩ kũrĩa gwathũka gwathondekagwo kaingĩ kaingĩ nĩ gũkorwo bara nĩ yagĩa irima, ngari nĩ ciageria gũthema irima rĩu, imwe nĩ ciagwa, iria ingĩ nĩ ciaringa arĩa mekũhĩtũkaga, gũcikara igĩthondekagwo kaingĩ kaingĩ. Ningĩ bara ĩyo ndĩagĩrĩire gũkorwo na mwaraho wa maĩ rĩrĩa kwaura. Koguo bara ĩyo kuma o harĩa ĩgĩakwo ĩinamio na gĩkĩro ũũ atĩ ona kũngiura mbura ĩhana atĩa, maĩ marĩa maraitĩkĩra bara ĩyo nĩ mekũnyũrũrũka maikũrũke mothe, hatigũkorwo na mwaraho. Nĩkĩ? Maĩ macio marĩ igũrũ rĩrĩa rĩothe kwaura na barabara ĩna maĩ, maĩ macio nĩ matũmaga gũkorwo na ũtenderũ, na ũngĩranga ngari mburĩki barabara ĩyo nĩ kũnyororoka, kana ngari ĩyo nĩ kũnyororoka ĩnyororoka, na ũndũ ũcio no ũkorwo ũgĩcangĩra hanene harĩ mĩtino ya barabara. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ, thĩinĩ wa gĩthomo kĩa bũrũri wa Kenya kĩrĩ gĩa CBC na nginya kĩu kĩngĩ kĩrarĩho kĩa 844, gũtirĩ mũrutwo kana mũndũ wahĩtũkĩire cukuru cia bũrũri wa Kenya ũtathomithirio ũhoro wĩgiĩ marũri ma barabara na marĩa twagĩrĩire kũhũthĩra, ũrĩa twagĩrĩire kũmarora na ũrĩa twagĩrĩire kũmarũmĩrĩra, no ũndũ ũcio ndũkoragwo ũgĩkĩrĩrwo. Andũ aya 3,000 makuaga oro mwaka rĩ. Ta rĩu tũngĩoya cukuru 3 cia national, cukuru ĩna arutwo ta 500 ũguo, kũngĩgĩa ũndũ kana kũngĩhanĩka ũndũ arutwo acio makue, kana hihi andũ marĩ handũ horo-inĩ na kuma na mũcemanio hakorwo na mũtino waratũma andũ acio makue, nĩ gũkorwo na mbũkĩrĩra nyingĩ mũno. Mũtino ta ũcio ũrahanĩkire atĩa, ũthuthuria ũtabanio. No o mwaka o mwaka andũ 3,000 makuaga na tũkona ta ũrĩ mũtugo wa kawaida. O mwaka o mwaka tũgoka haha tũgatarĩria ũrĩa mwaka mũhĩtũku andũ 3,000, 4,000 nĩ marakuire, na gũtirĩ makinya manene mena kũrĩa marĩ matacokagio ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ikuũ ici. Nĩ wagĩrĩire gũtangĩkĩra ndeto ĩno? Nĩ wataũkĩrwo? Ithuĩ nĩ twakũhe ũhoro. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, twamba tũikĩrie, tũcokererie tũgũtwara iharo-inĩ.